Nĩ hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa AIPCA Rũriĩ wa Mũmũ gũkũ nĩ Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, igongona rĩrĩa rĩtongoretio nĩ Pastor Dorcas Rigathĩ na kũrĩa atongoria a kanitha na kĩũteti mathiĩte na mbere na gũtetera mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Mũthikabu wa kanitha wa AIPCA Diocese ya Kĩrĩnyaga Peter Mwangi Chege orĩtie President wa tene Uhuru wa Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, mũtongoria wa Safina Jimmy Wanjigi kunanĩra njũng'wa na kwaria na mũgambo ũmwe, na kũrĩa ahithũrĩtie atĩ nĩmambĩrĩirie mĩbango ya kũrehe hamwe atongoria aya. Na ngĩmwĩra ta ko Ngai ateithia rĩgĩthiĩ aikare hau, Uhuru aikare hau na Jimmy Wanjigi maikare hau, tondũ nĩo maroneka ta mena hinya rũrĩrĩ rwitũ no kwagĩre mũno. Na ngĩmera niĩ nĩ ngwaria na Jimmy, andũ Wangeci, kĩheo Wangeci tũthiĩ nake kwa Jimmy, na Wangeci nĩ mũira wakwa. Jimmy akiuga nĩ ndĩretĩkĩra, nĩ ndambaria moko tondũ nake nĩ anjiguaga. Rekei tũhoere rũrĩrĩ rwitũ ĩ, rũnyitane ĩ, twarie mũgambo ũmwe ĩ, nĩgetha tũtikagũkahotwo. Pastor Dorcas augĩte atĩ Rigathĩ nĩ atũngĩtio mbara na igenyo kumana na mĩrũgamo yake ya kĩũteti na kũrĩa athiĩte na mbere na kũruta mahĩtia thirikari ya Kenya Kwanza. Ici ibango nĩ inyuĩ mũramarugĩra poison matũrage mathikaga handũ ha nyina athikwo nĩ mwana. Rĩu ciana cianake nĩ inyuĩ mũrathika kana tiguo? Na makĩria gũkũ Kĩrĩnyaga ndiũĩ nĩ maita maigana rĩu njũkĩte ũgakora njohi ici ciũragĩte andũ, o we ũhetwo biacara njega ũkamĩtanwo ũkanjĩrĩria kũruga poison cia kũnina andũ ũguo. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũteti wa Ngũi wa Ngĩrĩcĩ ũrĩa ugĩte atĩ mũingĩ wa Kĩrĩma ũrĩ thutha wa Rigathĩ wa Gachagua ta mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ. No thi wĩre Rigathĩ, we love him as much. His Excellency tũmwendete na wendo wa Jehova, wendo wa igũrũ, no athiĩ na mbere na gũtũbũranĩra. Nawe ũmũnyitĩrĩre, na ithuĩ tũmũnyitĩrĩre. Ta rũrĩrĩ we are going far. Amen. Her Excellency, niĩ nĩ ndumire UDA. And I want to tell you, me, it's a voice of God. I am a prayerful person. And it was purely the voice of God. Ndokire ngĩra andũ aya kĩama kĩu nĩ kĩingĩra mĩkora na niĩ ndathiĩ. Atongoria aya maugĩte atĩ mena mwĩhoko Gachagua nĩ ekũgĩa na ũhotani cira-inĩ wake wa kũhagũrwo kuma obici-inĩ mwaka-inĩ wa 2024. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma wa Mũmũ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.